Mwathani nĩ mwega. Nĩ ndakena nĩ kũmuona. Nĩ ndakena nĩ kũmuona. Nĩguo. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Maũndũ maitũ mothe nĩ mega. Nĩguo. Njuge ona kwagĩa thĩna na gũkũ nja. Naivasha ndĩrĩ mbara. Karibu sana. Thank you mũno. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Bishop George Warũĩ kana wa Mũthũkũmi. Nĩguo. Njagia makanitha metagwo Joy Celebration Churches of Kenya. Nĩguo. Ngoragwo region ĩtagwo South Rift nĩ niĩ ndongoragia. Amen. Na Mwathani andeithĩtie. Na gwakwa nĩ kwega na kanitha wakwa nĩ mũtumia nĩ mwega na ciana. Na tũrĩaga ciana itiragĩcokire mũciĩ. Nĩ andũ maikare na ciana ciao. No mũtu twĩna mũingĩ. Nĩguo. Tũkũgĩra na nĩ ũngĩrehire wa gĩthĩi. Good morning. Good morning. You're looking beautiful. Thanks. We thank God. Yes. Kuhana atia? Gutina uru. Mageithie kamera na mbemwe. Nĩ kwega mũno mwĩrori wa Kameme TV. Karibu sana. Tũrageithania ũguo. No Mwathani arĩ ũgĩtĩ-inĩ agĩthamaka. Na uma na kĩhoto nĩ atĩ tũtigũkua. Mũno nĩ tũgũtonga. Nĩguo angĩciatwĩraga. In Jesus name. Ũguo tũtirĩ na guoya nĩ iherithia na ti wa Ngai. Nĩguo. Nĩkĩo twĩ haha. Asante. Njĩirwo ndĩmũgeithie na kũrĩ mũndũ aunjĩirire ngũgeithie na nĩ akwendete mũno makĩria. Etagwo Batia. Batia. Thengi ndageithĩka mũno Batia. Nĩguo. Na ndacokia ngatho. Na andũ a Naivasha manjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ, mekuo kwanja andũ a Kamanwa, ngurubu tũgomanaga ĩtagwo Kamanwa, na andũ a ngurubu tũgomanaga handũ hetagwo ha Kamande. Hau nĩho tũrĩaga ranji na nĩho tũnyuaga cai hwaĩ-inĩ. Manjĩrire ndakuona ngũgeithie atĩ na nĩ maratonga. In Jesus name. Rĩu rĩ tamba ũtwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere Mũthũkũmi? Ũndũ ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ niĩ ndĩna ngatho nyingĩ mũno. Tondũ andũ a kanitha gwitũ no marute ũira. Sunday wengĩ ndahunjirie ngĩũragia narĩ co-president aheana tukanya kanini athikĩrĩrie matũ make ngĩmwarĩria ete kĩndũ gĩtagwo national dialogue kũgĩa na mahoya. Na ashirika itũ hwaĩ mahũrire thimũ rĩrĩa maraiguire nĩ kwerwo ũguo mahũrire thimũ nyingĩ mũno makĩnjĩraga nĩ twamenya we nĩ wa Ngai tondũ nĩ Sunday wengĩ. Na njuge atĩrĩrĩ ũguo president araugire andũ maikare nyũmba. Ti president ugete, it's a call of God. Allah. Isaia 26 mweri wa 20 na nĩ ngũgĩthoma tondũ wĩra ũcio nĩguo ngĩhetwo. Ĩrauga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa ta tonyai tũnyũmba twanyu mwĩtirĩrie mwĩhithe kahinda kanini mũira wa mathũgũta makwa mathirĩte. Allah. Ũngĩthoma ya gĩthũngũ ĩroiga atĩrĩrĩ mwĩhingĩrei nyũmba and be safe nĩguo ĩroiga. And make yourself safe. Muigire thĩinĩ wa tũnyũmba twanyu twana thĩinĩ mwĩhingĩre kuo na mũhinge mĩrango ĩrĩa ĩ thutha wanyu nĩguo maandĩko maroiga. Mwahinga mĩrango ĩyo mũcoke mũikare kũu nginya mathũgũta makwa mathire. Ũngĩrora ũndũ global wothe ta rĩu ũguo ũrekĩka global homa no yumĩre bũrũri fulani na ndĩngĩkĩra kũu tondũ ona ta rĩu ngigĩ ciĩkuo ciĩ mabũrũri manini mũno marĩa ma experience ũhoro wa ngigĩ thaa ici kũrĩ matũire kuona matikoragwo mena thĩna. Njarie njuge ciugo ici ũguo rĩu ũrakora nĩ Ngai ũratũma na nĩ Ngai ũroiga. Ũguo ti president ti kĩ na nĩ ngwĩra andũ memenyerere mũno matikae gwĩciria ndeto ciothe ciumanaga na mũthamaki koire cia thaithi na ko nĩ tũgũthoma maandĩko ũmũthĩ andũ nĩ mekũbatara kũmenya. Mũthamaki ũgwĩtwo Farao thĩinĩ wa Thama 10 mweri wa 16 hĩndĩ ĩrĩa ngigĩ ciaiyũrire bũrũri wake thutha wa kũrega kũigua Musa na akĩrega kũigua Haroni. He hingo ametire gwake akiuga kai we Haroni na we Musa hoerai Ngai niĩ na mũhoe ona inyuĩ nĩ njĩhĩtie Ngai na ngehia inyuĩ andũ akwa na tondũ nĩ ndĩmwĩhĩtie hoerai Ngai nĩgetha aigue tha. Maandĩko moigaga atĩ ngigĩ iria ciarĩ thĩinĩ wa Misiri by that time ciathondekaga itu. Bũrũri wothe ũkaiyũra nduma nĩ ũndũ wa ngigĩ cikavĩte matu. Cikarĩa kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kĩa ngirini gĩgathira ikarĩa mĩtĩ na ikarĩa kĩrĩa kĩngĩ. No rĩrĩa oigire hoerai Ngai wanyu nĩ ndaigua nĩ herete mbere-inĩ yanyu na mbere-inĩ ya Ngai wanyu. Muthenya ũcio kwaumire rũhuho raumire mwena wa east rũkĩhũra ngigĩ ciothe rũgĩcitwara nginya Red Sea. Maandĩko moigaga gũtirĩ ona kamwe gatigarĩte. That's why ndĩroigaga narĩ co-president Uhuru wa Kenyatta etana thĩinĩ wa mũcemanio na ndagete andũ othe ũrĩa gwĩtanagwo nĩ ete andũ arĩa maandĩkĩtwo Jeremia 3 mweri wa 15. Jeremia 3 mweri wa 15 nĩ wega gũthoma kiugo kĩu tondũ ti andũ othe Ngai aiguaga ti mahoya mothe Ngai athikagĩrĩria. Jeremia 3 mweri wa 15 rauga atĩrĩ na nĩngamũhe arĩithi arĩa atumiranĩtie ngoro nao nao nĩo marĩ mũrĩithagia na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Nĩ gwethwo arĩithi arĩa maumiranĩtie ngoro na Ngai
ni methwo arithia aria mangihota gutuma Ngai aigue tondu thiini wa Proverb 15 muhari wa 29 iroiga Ngai ekuraya muno na aria mekaga waganu no ni akoragwo akuhiriria andu aria mekaga uthingu na ni aiguaga mahoya ma andu aria athingu uguo kwina mahoya aiguaga na ni kuri mahoya ataiguaga uguo ngiuga uguo ndenda kuga atiriri andu aya maumiranitie ngoro na Ngai president anariko amenya no nigetha mathie makahoe tondu bururi uyu we need prayers ekomenya ati ni ariko maumiranitie ngoro na Ngai gutiri undu origaga tondu angikorwo ni amenya ni agwitana mahoya ri ndangirigwo ni aria mahoyaga uguo ti othe mahoya githomo kia mbere kurutite ibuku riri kukiuga Isaia 26 muhari wa 20 na negwenda ututhomere wega tondu nie no ukonda thoma na ihenya yaku utoko thoma ibuku riaku riu ni ndekwa thoma riaku ibuku riri twagurirwo ni mutungatiri ungitagwo Pastor Joseph na tondu ni ningora onario guku ri reke thome 26 kuma mwari wa 20 mwari wa 20 ndukito wandikite haya Isaia 26 kamuhari ka 20 rauga atiriri inyue andu akwa tatonyai nyumba cianyu mwihingire kuo wehithe kwa ihinda inini nginya marakara ma Ngai mathire yes mwehithe kwa ihinda inini urona haya iyo ya githungura uga atiriri muhingire mirango yanyu mirango iri raingirira corona ri ni tatu na niyo turendo tuhinge lock your doors lock your doors wa mbere ni kanua wa keri ni maniuru wa gatatu ni maitho those are the doors iria mandiko ma githungu maroiga twihingire nigetha tweherere marakara ma Ngai kwi marakara ma Ngai maigitwo na kiria gigututeithia muno ni kumeherera ni kurugama na uguo ni mandiko moigite uguo waiciria ati ni president uroiga ri ugukua no tutigire bururi uyu tondu ithu ni twihingirite onako ni turonekana tukiuma ri turauma twihingirite ni turemenyerera muno tunua turemenyerera maniuru turemenyerera maitho kamari kau kange ndathoma tatuthomere thiini wa Jeremia 3:15 Jeremia 3 no njitekerie ndona hata ndona ta hehega nginya makiria inyue andu akwa tonya itwendi inyue andu akwa tonya nyumba cianyu mwihingire kuo mwihithei kwa ihinda inini nginyagia marakara ma Ngai mathire mwathani aroima giikaro-ini giake oke aheri andu guku thi ni undu wa mehia mao uguo niguo kuri na uguo no guo na yakwa yandikitwo kira itarenda ri ni tangienda kuria mahinda manene ingienda ukonda heo ihinda ria kuhunjia ithaa igima ingiahunjia uhoro ucio wi mutheri na ndute mandiko igana rimwe ria kindu riraria uhoro wa mwathani aroka kwirihiria tondu waganu waingiha thi Ngai ni okaga kwirihiria na ti hindi imwe kana meri ona kana matatu na ndirenda gukwira atiri gutire hingo homa ingiaumire Wuhan kilomita 18,000 kuma bururi wa Kenya icoke gukorwo ati ni yathie nginya America yathie kuria kungikiuraganaga hatari marakara ma Ngai thiini wa ibuku ria Nahumu riroria atiriri Nahumu 3 riroria atiriri kana we no go strike kwa kiundu gia thi ngima na Ngai ndakorwo husikite uguo thiini wa maundu maria urakora thiini wa thi ni kuhusika mahusikite njokerie president Uhuru wa Kenyatta ngatho ndimwire thengiu muno ndacokia ngatho ni tondu wa gwitana mahoya tondu we nowe wina rutha rwa gwitana ithuĩ twihokeirwo andu magana tukihokerwo andu ngiri no wehokeirwo milioni 47 Ngai ni amuiguaga muno gukira andu aria angi na we no ahote gusamon athinjiri no athinjiri matingihota gusamon muthamaki mangihota gusamon muthamaki athinjiri muthamaki no arege no athinjiri mangisamonwo ni muthamaki gutiro no mongiaga guthie no menye uthamaki no athinjiri matire matigana na nigetha muthamaki ahote gwathana no nginya muthinjiri akorwo eho tondu muthinjiri ni muoni nake muthamaki ni mwathani uguo mwathani athane nake muoni one ere mwathani uria gwathana tuguikara nginya ri riu nginya hindi Ngai ekwenda ihinda inini ria Ngai ritimenyekaga rigana atia mandiko moiga ihinda inini no rikorwo ri mwaka ihinda inini no rikorwo ri miaka 1000 ihinda inini no rikorwo ri nginya tene na tene tondu muthenya umwe hari Ngai neta miaka 1000 ne mandiko ma Ngai maroiga uguo ihinda riu inini ri no ri tubatie gweterera na mandiko maroiga ti guthie nyumba guikira thiini wa Second Chronicles kana atiri maundu ma matuko ma tene wa keri 7 mweri wa 13 roiga andu akwa aria metanitio na ritwa riakwa mangicokanirira mathie mahoe na mahere mehia mao macoke mehinge kuria na kunyua ningikorwo ni ndehete ngige na ngarehe mathina maria moka bururi-ini ona igunyo iria oronire iria mikungunga iria turaragia uhoro wacio mangicokanira mahoe na mathaithe ndi matu-ini ni ngamathikiriria uguo thaa ici titukwĩhingira tu thiini ririkana ciugo iria ciandĩkĩtwo thiini wa ibuku ria Mathayo irauga tonyai turumu-ini twanyu twana thiini na muthaithe Ngai na mumuhoe uguo niguo kuri na kĩo kiugo kia mũico nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩ yakinyĩrĩirwo hĩndĩ ĩmwe mundu gwĩtwo Jona nĩ atomirwo Nineve
atumwo ni nethe agikirwo athie ku akaoige na Jona akigea na itumi cia kwaga guthie hindi ria akinyire thiini wa ibuku ritagwo Jona 3:16 ria muthamaki aiguire Jona ni akinya na ni auga kwaheanwo thikũ 40 bururi ucio uthire muthamaki ucio akiuga nguku itikaheo mai ngombe itikaheo mai ona mburi ona kiria kingi giothe cigirio kuria na kunyua na itigatwarwo cihinge kuria na kunyua na othe makihinga kuria Ngai acenjirie o hau wona president Uhuru wa Kenyatta etikira Juma tanijetikirio haha jarie tu wa Gaci politicians matikanoke mucemanio ucio marie mucemanio ucio tu wa politicians tukoretwo tuna politician makiaria BBI tukoretwo makiaria kuria kungi ona bunge-ini ni mararia na tuiguite ura makoretwo makiuga no ndirenda kuga atiri tutire na thina na politician na tutikomamena ona ithu turi politician na njira ingi turenda kuga atiri muthenyo ukorwo wi wa Ngai hatari politics ona kanini wona metikira gwika uguo gucoka kugia andu aria mangithaitha Ngai athaithike na mekuo ona ndirenda gukwira atiri gutiri mundu tawi muhoi Ngai ona andu aria mahituka mauga ati na ni ndiraiguire ukihoya uguo ni moya aria mahoyaga andu acio mahoyaga metikirio matongorie bururi uyu tondu kwina atongoria a magegania ona nie ndi umwe wa aria njugaga atiriri kuria njui mangihoya mahoya maiguike wona andu acio matongoria bururi uyu corona irikinyaga mihaka-ini igathie kuu kungi corona iriukaga na ndege igakwira iguru corona iriukaga gurithimagwo andu matirionekaga mena mirimu iyo na gutikugia ngigi ringi tondu hari kiongo kia bururi wa Kenya gietekira maundu na ithuĩ twi family tondu na we muhigiriru Bible in fact most of the Bible verses joy no guthomithagia andu aria nao family atumia na ciana magire gukorwo magika atia hindi no bururi urathi na mbere na gukorwo wina maundu ma family riu nayo undu wa mbere uria ngira kugaria atiriri undu uyu uhutitie mundu kiumbe nikio kiratuma ni ndahinyiriria dawa ya guthondeka moko ri ndingihihinya on your behalf o mundu arahuthira njira yake ona ndiri hindi ingihũthambira mwana wakwa moko aga gwithamba ndanethamba uguo ndu wambiririe na individual twanjiririe we mwenyewe hariwe wambe wigitire ucoke otogo mutungatiri uga ri tutaneterera mahoya ma bururi ri ndwambe withuthurie ngoro yaku we mwenyewe ndumenye mwitaino atia na Ngai andu aingi muno nginya makanitha-ini tundathomire kanitha wa family care center na Ivasha na kaire tukahunjirie wega muno wakiri horo wa kanitha wa family care center ni uwe wa bishop wa Bugo bishop wa Bugo baba witu ni baba witu ona ino baba ni pako geithia muno tu ni ratwirorera baba ucio ni ari uka ha gutuhunjirie ni gubatara ukiona we kaire tu gake karia kanini kaire tu gake horo wa thaburi na ite wanu na gwe kundu kuingi muno nkorete ngimena nginya Facebook no Biblia yambagia atiriri kiugo-ini kiu uria uhithitwo uria woikaraga we hitho-ini wa Ngai uria we iguru ri ari ikaraga kigunya-ini kia mathagu make uguo ti uria utengerire tha ici ni uria woikaraga koguo kumanagia na muthe we utaraikaraga ritanjia guikara tondu ndumwe gukwira ni ati Ngai ndaroraga ira na iyo ona mandiko mogaga ati he mundu wokire kurima rucini angi magioka hwaini marihirwo mucara wa igana-ini koguo guthuka mbukithiako we mwenyewe anjia kumatha Ngai waku na njira ciaku tondu ihonokero riakwa ti ihonokero riaku wiriri wakwa tiguo wiriri wakwa waku njoke njuge atiriri micii tha ici hena changes ciguka nyingi muno ya mbere ni yanjitie ciana ciothe imicii irokire mucii turihite bithi iroka mucii uteharirie he ciana iroka mundu wa ciana nyingi ta Grace Destiny ri ci nyumba ciothe true no mwanjiririe kufurugana hau tondu system yaku mutire muramicenjia andu ni manjiririe gwe program atiriri ni gukugia na changes muthuru akwa ruta wira kuria arutaga ni gukirwo ni kwa inukwo ni inuka umenyerete we muonaga weekend ani nokaga muno eko ikara ukimenyaga ati ni ukinokanga tondu ni nginyari we nawe utendaga kuinuka muthuri we guikara na kuria farari uinukaga weekend thiku igiri na ugacoka na ndenda kuhuruka ri ni kwa hingo ugwika atia andu ni marabatara kwamba kwihariria psychologically ati no ni change nigetha gutikage andu mekuumizana gatagati-ini ka change ino tondu haro no cingihe makiria ma wendo kuringana na andu maikaranagia uguo no nginya andu meharirie ta mundu kiumbe ta nyumba yaku we na ciana ciaku na muthuri gwa na kana mutumia waku na ta itura tondu na neighborhood ri ugicenjetie na ngwire o ritari ni ogutae kugia mbara okorwo kwina andu mekuiguithania ni ritari ri tondu riu kiria kiroka ri ni kia lazima na hatire handu hangi ungithie
Nginya mwikore mukiaria. Andũ arĩa rutaga mbara tondũ yangia gũthiĩ rĩ hatirĩ ona mbaa nĩ hinge kũrĩa gũthiaga kuonwo mũbira ona mĩbango ya puru nĩ mĩhinge ũguo rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ rĩu nĩ mwende kana mũtiende mũiguane kana mũtigane. Reke njũrie mũtungatĩri Grace nĩ uga ũndũ mwega na ũndũ ũngĩ tũngĩenda gũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Andũ arĩa mokire hwaĩ-inĩ makĩrĩhwo mbeca na arĩa marĩ kĩroko rĩ rũgano rũrũ rwendaga gũtũtarĩria atĩa tondũ aya marĩ kĩroko nĩ manegenaga. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ na haha nyitwo na njĩra njega kwĩrira gũtirĩ matukũ. Biblia yugaga ũrĩa wothe ũkeĩtĩra rĩtwa rĩa Ngai auge tondũ nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo kanua gakoimbũra. Ũguo ngoro yetĩkia atĩ kwĩ Ngai ũikaraga matu-inĩ rĩ na nĩ etĩkia na nĩ amenya ũguo nĩguo rĩ yoimbũra rĩ gũkũigananio na mũndũ ũrĩa ugaga atĩ ndahonokete mwaka wa 63 mweri wena na mũgwanja cia ũtukũ one rĩu ũcio no ũndũ ũmwe nĩho nginya mũici ũyũ wambanĩirio na mwathani rĩ wateithĩkĩire arĩ mũici tene na tene erire mwathani ndirikana akĩrwo ũmũthĩ ndũkwamba gũthiĩ handũ weterere ũherahere erirwo ũmũthĩ aya manegenaga tondũ nĩ mũkora mahonokire tene na mahonokete tene no difference between mũndũ wahonoka ũmũthĩ wa rũcinĩ na wa hwaĩ-inĩ rĩ nĩ wĩra ũrĩa mũndũ agũkorwo arutĩte. Rĩu rĩ andũ arĩa magakorwo marutĩte wĩra mũnene makaheo riri gũkĩra arĩa angĩ. Nĩkĩo maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians chapter 15 from verse 36 gũikũrũka ĩroiga atĩ riri wa riũa nĩ wĩkũraine, riri wa mweri nĩ wĩkũraine na riri wa njata nĩ wĩkũraine na o mũndũ agokĩra na riri wake. Arĩa mathiĩte rũcinĩ magakorwo mena riri mũtheru mũno na mũnene mũno tondũ wa wĩra wao ũhana wa riũa nao nĩ mangĩkorwo matigũthũkia nguo ciao. Na waya angĩ arĩa mahana ta mweri-inĩ acio thaa mũgwanja na wa hwaĩ-inĩ magakorwo mahana njata kĩrĩa mageka nĩ makona muoyo no riri ndũgakorwo ũiganaine. Ciĩko nĩ icio cigatetera mũndũ riri riri-inĩ. Njoke ngũhe kaũndũ gaka Jesu rĩ augire arĩ inyuĩ mũthĩnĩkĩte na niĩ mathĩnĩka-inĩ makwa. Kĩu nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22 mweri wa 28. Inyuĩ mũthĩnĩkĩte na niĩ mathĩnĩka-inĩ makwa na mũkanyarirwo ta ũrĩa ndananyarirwo nĩ ngahoya ithe witũ twaheo thamaki tũgaikaranagia na inyuĩ metha-inĩ ĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ magaikara na mwathani metha-inĩ ĩmwe arĩa magakorwo marĩ arata na mathĩnĩkĩte hamwe na mwathani na magaikara metha-inĩ ĩmwe nĩgetha marĩanĩre na manyuanĩre ta ũrĩa maandĩko moigĩte. No nĩ kũrĩ magakorwo me kũndũ ta Turukana metha ya Ngai ĩ haha kwa ground mambo itakuwa different sana mwathani wa theru no manake matingĩigananio kũringana na mawĩra o tũgĩthiaga na mbere tondũ rĩu mũndũ nĩ muoyo wake o ta ũrĩa ngirĩthia uga ndingĩthambĩra mwana wakwa ndingĩthambĩra mũthuri wakwa moko nĩ niĩ hakwa na Ngai wakwa. Kuhonoka nĩkĩ? Kuhonoka na kũmenya Ngai nĩ kuga atĩ niĩ description yakwa rĩa no korwo nĩ tofauti na ya mũthuri wĩ haha rĩ niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku kũrĩa kũriku kũringana na ibuku rĩa Roma yugaga atĩrĩrĩ ngoro-inĩ kũrĩa kũriku wĩtĩkie. Ngoro nĩyo ĩtĩkagia na kanua gakaumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani na nĩ ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Biblia yugaga ũrĩa ũgetĩkia na ngoro na umbũre na kanua atĩ Jesu nĩ mwathani nĩ akahonoka. No kũrĩ andũ aingĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ mawĩko marĩa wĩkaga nĩmo matũmaga ũkorwo wĩ mũhonoku. Ũhonokaga nĩgetha wĩke mawĩko no ndwĩkaga mawĩko nĩgetha ũhonoke. Reke njokere ũhonokaga nĩguo wĩke mawĩko no ndwĩkaga mawĩko nĩgetha ũhonoke. Ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ kũnyua kwĩtĩkia mwathani rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩkunda kĩndũ kana ũharũke thĩinĩ wa muoyo ũngĩ. Muoyo ũcio waingĩra thĩinĩ waku rĩ nĩguo ũbatiĩ gũciara maciaro thĩinĩ waku. Ndũbatiĩ kũng'eng'ana. O ta ũrĩa kana ka ng'ombe gatarĩ kerirĩria mũthenya ũmwe kũrũgama na magũrũ merĩ gathiĩ namo rĩ tondũ nature yako nĩ ya gũkuruma na magũrũ mana rĩ ũguo noguo mũndũ mũciare nĩ Ngai abatiĩ gũciara maciaro mahanaine noguo aciarĩtwo. Njũrie kĩũria atĩrĩrĩ ndĩkĩegemetie ũndũ ũngĩ mũtungatĩri tondũ tũrenda kũhonokia mĩoyo ya andũ na gũkorwo tũgĩikara hĩndĩ ya moritu. Mabũrũri ma nanja nĩ makuĩte mũno andũ na macini nene andũ atongoria itu mathiaga gũthondekerwo kũ nginya maharũrwo iniũrũ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ kũhonoka rĩ African setup ya kũhonoka nĩ gũthiĩ kanitha kũigĩrĩrwo moko na kũhonoka. Rĩu gũtirĩ kanitha na Jesu aya gũka anytime me mũciĩ mahingĩtwo meritwo mehingĩre na kũringana nawe kũhonoka nĩ gũthiĩ kanitha na niĩ ndũraga itarĩ mũhonoku ndĩ na maũndũ ma ũmaraya na maũndũ ma ũici me kũhonoka no mahonoke marĩ o mũciĩ.
kuhonoka ri ti kanitha tondu kanitha ri ni ngwataniro ta fellowship kuhonoka ni haria mundu agacemania na Ngai ta mukoro cio werwo ni destiny ni athie ona kwanja ri ona ndui ndaiyite tene nigetha athie abona mwathani ndui aiyite ira kana ruci kana kiroko no akoretwo aiyo muici wari o muigo no ndari kanitha no arugama hane acemania na mwathani no yungia murja atiri okorwo kiri mwathani na witu wa mwathani ndugituhonokie na wihonokie we mwene nake akimwira riu uroria mwathani ki niki giaku enakio mwathani ukandirikana no ni amenya ni ari recognize Ngai na nigetha kamuhari ga kahinge na ndigathome tondu thina wakwa ni tumihari no twega muno tuthomere nikio wi ha Ezekiel 18 na ndiye kana gwithoma yaku ka thome o yakwa ri muhari wa inya urauga atiriri maroho mothe ni makwa roho wa ithe ni wakwa na roho wa muriu ni wakwa no riri roho ria wihagia noguo ugakua uguo mundu angimenya wihia na atigane naguo ri no kuoherwo ohagirwo no uri otangimenya wihia ni wihia na thie na mbere na kuwika ri ucio ni wogakua wihia niki mehia gutire mundu toy mehia tondu no yugika wega na no yugika uru ungikoria Ngai endete ri uguo Ngai endete tondu uria Ngai endete ni gacereci karaihu wambe oe mathani make mau nikio kindu kia mbere urori uria mandiko moigite ndukanainamirire Ngai ingi tondu ona ungithoma hau kianda ni ukuigua mandiko na maugite tiga Jehova ndukanagie na muhianano handu uguthi kuinamirira aria mainamagira muhianano kwanja heka muharige thiini wa thama 23 muhari wa 13 korauga nginya kugweta Ngai cingeni na kanua gaku ndukanagwete haya turathi na mbere na kunyitana na muthukumi na turathi na mbere na kunyitana na Grace Destiny tugithi na mbere na guthathaura maundu maya marigithitie nginya andu aria moi science marigithitie mabururi marora maria mehinya muno makiria magire wiyathi miaka na makiri matanamenya uria kurathi na mbere kuri umwe we iguru matuini we ikarago twirораgira na niwe turenda kumenya arauga atia muthenya wa umuthi ni auga ibuku-ini ririku andu mehingire Isaia 26 andu mehingire nyumba nigetha matuko make mambe mahituke ndugathi haraya ni turacokereria na mange maingi Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Njitagwo Wangeshi wa Kariuki kuma county ya Nyandarua, njitagwo Wangeshi wa Kariuki Facebook, Wangeshi the brand Instagram na Wangeshi wa Kariuki YouTube. Ndugathi haraya ni turacokereria. Thoko ino turakirwo ni thirikari nene ni thoko ya bata na ni thoko ya mwanya ni thoko igucenjia kieni na njira nene tondu kieni gikoretwo ki uhoro-ini wa urimi muno ungirora uhoro wa urimi wa kieni ni kiumaga mboga ni kiumaga waru ni kiumaga indo ta itunguru na indo ingi na thoko ino ina nginya kura thiini wayo koguo murimi uria urimite kieni angiona thoko bei ti njega na ringi ni arimite miciri yake ni akurehe thiini wa kura ya thoko ya Caka na nitukoretwo na thina muingi muno ni undu wa thoko ino twinayo tondu riria kwaura indo citu ni ciuragirwo muno riria kwara riua indo nacio ni ciheaga muno na igathuka muno na tugate indo muno na riria utuko gwakinya nitukoraga indo citu cinjie na tukaigua twahinyiririka muno na mahinda maingi na maingi atumia ni makinyaga handu makeuria atiriri ne nguraria kindu haha kiroko ngore gitariho thaici ni twacokeria ngakorwo na ngatho nyingi muno gwe thirikari ya Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gutwakira thoko iria njeru tondu ni turamenya twathii kura tutiriheana ni riua tutiriuragiro na ni tugukorwo na storage ya kuiga indo citu ni kuri kula ni turagiro muno na ni kuri ndoro
koguo nĩ tũngĩkena mũno tũngĩthiĩ rĩa thoko njerũ tondũ kũndũ kũrĩa gũtirĩ na ndoro na nĩ twakĩirwo wega mũno na indo iria twendagia tondũ nĩ indo cia gũthũka rĩ nĩ twakĩirwo nginya indo cia kũiga kũndũ indo itangĩthũka so wakorwo nĩ ta hoho kana ngojeti nĩ tũrĩigaga indo ta icio kũu koguo rĩu tũrĩendagia indo citũ irĩ fresh koguo ithuĩ nĩ tũrona thoko ĩrĩa nĩ njega na nĩ tũrona nĩ thoko njega na nĩ tũrĩhotaga kwendia kĩndũ kĩrĩ fresh. Andũ arĩa me thoko ĩrĩa ĩngĩ nĩ makĩria ma andũ 1,000 arĩa magũkorwo atĩ mũikarĩre wao wa ũhũri wa biacara nĩ ũkwagĩrĩra mũno tondũ thaa ici ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thoko ĩrĩa marĩ nĩ thoko yũrĩte ndoro nĩ thoko tingite nĩo megitagĩra na maratathi na koguo nĩ gũkoragwo na challenges ona customer magĩũka kũgũra nĩ gũkora ndoro nĩ ingĩhire customer ndarahota kũingĩra no thĩinĩ wa thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nĩ thoko atĩ gũtirĩ handũ ona customer akonana na ndoro ariumaga bengi akaingĩra thoko akauma thoko akaingĩra mũkawa nĩ thoko ĩgũcenjia kĩeni na itũra rĩa Chaka na njĩra nene. Arĩmi aitũ na andũ arĩa merutagĩra wĩra mĩgũnda-inĩ kĩeni kwenda kũmwĩra ũtheri rĩ muoneku tondũ thoko ĩno harĩ ĩgũthirĩra irio citũ itikaga gwa kwendio irio citũ itikaga gwa gũtwarwo koguo mũrute wĩra na kĩo mũrĩme tondũ nĩ tũĩ nĩ mũrĩ kĩo nĩ mwĩrĩmagĩra na mĩgũnda itũ nĩ mĩnoru mũthiĩ na mbere na kũrĩma nĩ gũkorwo rĩu mũtirĩ ng'ang'anaga kũrĩa mũgũtwara irio thoko itũ ĩgũkorwo haha andũ othe ahũri a biacara a irio cia mĩgũnda a kuma matũra marĩa mangĩ Nairobi na nginya Mombasa marĩũkaga haha thoko ĩno makagũra irio cianyu mwarehe haha magathiĩ kwendia matũra mao koguo kĩeni nĩ tũretĩkia arĩmi aitũ nĩ makũgĩa mbeca arĩmi aitũ rĩu nĩ hingo magũtonga na tũtigũcoka rĩu kuma gũkũ tũgathiĩ matũra mangĩ gũthiĩ gwetha wĩra tũrĩikaraga gũkũ tũkarĩma tũkarehe irio citũ thoko tondũ rĩu nĩ twagĩa handũ hega ha kũrutagĩra wĩra ũcio. Good morning nĩ twacokereria oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ marĩa Ngai arenda tũkorwo tũgĩka tondũ rita rĩrĩ augĩte no nginya tũkũmũthikĩrĩria o we wiki mabũrũri mothe kana bũrũri wothe thĩ yothe ti bũrũri thĩ yothe no nginya ĩrore Ngai na nĩgetha mũcokerere na nĩgetha arĩa marĩ ake metanĩtio nake amahonokie. Good morning rũcinĩ rwega tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na ndĩ haha ngũririkania atĩ no ndĩraheana ciringi 5,000 Ligibet nĩ ĩretĩkĩririe andũ maheo 5,000 5,000 na mbeca icio ikoragwo igĩtũmwo kuma kũrĩa kwa Ligibet. Ndĩrenda wĩke atĩa utume namba 299690 299690 thĩinĩ wa M-Pesa paybill wandike namba 299690 account ni mwandike Kameme ucoke utume na ni ukureherwo ndumiriri nguhi iria gukunengera rurenda rwa kumenya uri ukuhotana ni uguhotana 1.5 million o muthenya na ni gwina bonathi agikorwo ni ugukorwo ukihotana game kenda kana inyanya bonathi ya 50,000 na kwina bonathi ya shiringi 20,000 o muthenya maraneana hatari gwita mucemanio wa muhurwo bica mukiinagirwo gwa cifu tondu riri ndungithaka ningi witirwo bica mucemanio Ligibet makunengeragiriria hau na o mothe no ngukorwo ngihe andu eri kana andu first hour second hour third hour ngoro ngiheana ciringi 5,000 cash money kuri mundu uri ugukorwo kihotanira o guo tu ni undu wa guthaka na we guthaka ria mbere ri ni ugukorwo karaga kamweke ga kuheo muthako ungi hatari mariko guo ugukorwo kiheo bet ingi hatari marihi koguo korwo ugi stand a chance aya gukorwo kihotanira 3 million Kenya shillings ugwika atia thie kwa M-Pesa paybill wandike namba 299690 299690 wandike account name Kameme watuma ni ugukorwo ukihotanira ciringi 1.5 million kana ngunegererie 5,000 na ni andu anagukorwo nginegereria ciringi 5,000 muthenya wa umuthi wetereire ki ndubeti thaa ici no kibao nawe ngunegererie ciringi 5,000. Good morning tugithii na mbere kunyitanira ngakuririkania twi live Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Twina muthukumi pastor na tukiri na Grace Destiny tugithii na mbere na kwaririria maundu maria marathii na mbere the yothe.
wauga atiriri woria andu mangimenya wega atia kana mangihonoka atia na matiri kanitha mandiko ma Ngai moigaga atiriri thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani 11 muhari wa 26 na gwiciria we nayo na ndie kana gututhomera kanini abothome nigetha iraiga atiriri muthenya wa uyu wa umuthi 11 kamuhari ga 26 yes atiriri muthenya wa umuthi ni kumuhe uhoro wa kirathimo ona wa kirumi kirathimo murirathimagwo hindi ria muiguite mathani ma Jehova Ngai wanyu o maria ngumutara namo ngimwatha umuthi nakio kirumi ri murirumagwo hindi ria mwarega kuigwa mathani ma Jehova Ngai wanyu mugatiga guthie na njira iria ngumwira umuthi muthiage nayo mukarumirira ngai ingi iria mutoi uhoro wacio. Yes Tariu ndikwenda gukashifu undu na ndikwenda kuga undu tondu nie ndi contractor niguo na ngoretwo ngiruta wira wa gwaka mabarabara na manyumba na ngwica wa ngeci ni uyu to twanandikwo nawe kundu niguo na horo ria wi wa no umwe thengio na destiny kwa jadi tu comment ha andu mana korome handu hamwe thengio na ngwire atiriri kwina thina munene muno thiini wa bururi wa Kenya China maheo barabara mambaga kwenja kirima kinene muno makagura ngoro iria ciothe mwina cio magoka makaruta magongona mao ma ngoma thiini wa mabarabara macio makiaragia ciugo cia kunyita bururi uyu undu uria umakitie ni ati ni mathirukite Kenya ngima barabara ciothe na mathia magikagira mark na kuguothe mekagira mark makorwo makirutira magongona mao ma ngoma cia kwao magongona niguo mekaga ti undu utariho ni undu wi social media ni undu wi kundu kuingi muno barabara tariu bara ino nene ino itu ino ya guthie nona haria thi wa mai mahiu gitaraca kia mai mahiu igongona ria ruteirwo hau gatagati bara ino ya guthie na wangigiri ria ruteirwo hau kiambiririni kia barabara yo gukienjwo irima inene muno gugitwo ngurwe ta ngiri 20 magacoka magaita maguta macikahia cie muoyo ikiugiririo guiraugirira makamberia kuga maundu ma Ngai wao ona mirimu ino yakimanyita na mathina makemakora ni metigetie uhoro wa Ngai ng'eni maandiko ma Ngai moigaga ni kirumi magwatetwo nikio na nikio mathina mayo rakora mamakinyeire tondu thina matiamenyire mokire kurutira magongona bururi wa Ngai na ithu aria yothe twanainamira magongona macio no tukunyitwo ni thina njira iria wagiriire ni kumenyana na Ngai na ni kumenyana nake biu na kumenyana na Ngai ni urie kirira kia Ngai na kirira kia Ngai gikuo maandiko moigite hindi ya mwathani agakorwo agiuka gugakorwo gukioneka nginya gacunje ka uhoro kwa aria maregete Ngai kungigathio kwa nyumba ni gukoneka gacunje kandikitwo uhoro ona ko ni Biblia gatarurwo uria gatarurwo na uria gakinya kuo gutiro mundu ui no ni gukoneka gacunje ka uhoro na hindi wa social media no ko ni gugakorwo nginya na mundu keragwo hingura Facebook hingura Facebook etore wore yaku ni ari na kiugo na tondu muthi andu acio thengio muno destiny andu acio mararitie maundu maya ni wene thimu ici ri ni moyo uhoro ucio ora wandikitwo tondu thimu ici ni ciao bible icio ni ciao na kio noko ni mageretie gucenjia kiria kiho ni ati ni moi Ngai ni kumurega mamuregete na ni tondu woguo Ngai ageka uguo ngwire o kuma hindi ria murimu uyu wambiriirie thiini wa bururi wa Kenya riu twina ta mieri 3 kanena gutire kwakua mundu muiru ona omwe no horo cio ni ngona kuria no ndikwenda gutu kuhana tade ignorant no ni ngwenda gufreeze kiuria kiu atiriri biblically niki kiratuma acio tariu ira ndiraroraga Al Jazeera ngakiona minister wa finance akiaria akiuga uria makiri na makiri marakua uria marathi na mbere uria mekugaya ndiracoka ndiroria atiriri guku Uhuru Muigai wa Kenya ta president witu mugathe arauga ni andu mahoe niki kirathi na mbere namba ya mbere Biblia yugaga atiriri na ni ngwitikiria destiny ariete onake no muhunjia ati amwe mehokete mbarathi cia Misiri aria angi makehoka indo cia bara aria angi makehoka utonga wao aria angi makehoka indo iria ingi no ithi mandiko moigaga twihokete Ngai munene wa ita ungihoka Ngai na weterere Ngai na ukorwo wendete Ngai na bururi wendete Ngai toria Kenya wendete Ngai tondu Kenya tariwiti andu ana na Kenya yothe riu ni yagomana na yarugamia andu me manyumba kuria makuite andu makiri na banduri no guthambia marathambia ni no guthambia na wathambia tauni na mai makiuraga na andu hamacokere kwa Ngai ri na mathi mahoya ri marahura tauni na mai ati nigetha jams ikue jams itingiuragwo ni mai na itingiuragwo ni ndawa as long as ni bara ya Ngai no Ngai ungenina bara iyo bara iria ya Ngai
no ngai tu Ĩninagwo nĩ Ngai. no bara ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ maĩ no maĩ mangĩnina ũguo njuge atĩrĩ twĩna thĩna mũnene mũno tondũ andũ matiũĩ Ngai. Africans ona tũngĩkorwo tũtiũĩ Ngai nĩ tũĩ Ngai witũ onokorwo tũtiũmũĩ wega rĩ nĩ tũmũĩ harĩa hanini tũmũĩ rĩ nĩ tũmũrongoragia. Nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuga tũtuĩke ignorant twage gwĩthamba moko. Aca ũguo nĩ kuga twĩthambe moko piũ twĩkĩre masks o ũguo tũreka no tũkorwo ngoro-inĩ kũrĩa kũriku rĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga na moko na magũrũ na ciĩga cia mwĩrĩ ici ithano timo mama mũno ta kĩrĩa gĩko ngoro ya mũndũ. Kwĩ mũndũ ũgwĩthamba kwĩ mũndũ ũkwĩgitĩra no ngoro yake kũrĩa kũriku mũno nĩyo atĩrĩrĩ kwĩgitĩra kũu nĩkuo mũico wake ndarĩ ũndũ ũngĩ ona mwatigĩtie. No nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩthamba na egitĩre o akĩmenyaga atĩrĩrĩ ndĩreka maũndũ maya ta formality niĩ nĩ njũĩ ũgitĩri wakwa kũrĩa umaga. Tarũ niĩ mwenyewe Grace Destiny kaguoya kanini ũguo Ngai nĩ mũira wa ngoro yakwa ndirĩ tondũ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe ndingĩkua gĩkuũ gĩakwa gĩtarĩ gĩkinyu. Mĩrimũ ya Amisiri ndingĩgĩa nayo tondũ nĩ ndungataga Ngai. Maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus nĩyo Thama 25:23 atĩ 23:25 atĩ if you serve the Lord nĩ ũgatungata Ngai waku nake nĩ akarathima maĩ maku arathime irio ciaku na mĩrimũ yothe ya Amisiri ndagakũrehera. Amisiri ti kuga Misiri ĩno ĩna haha Egypt nĩ mĩrimũ ya andũ arĩa matoĩ Ngai ya hoi mĩhianano. Mĩrimũ ya hoi mĩhianano nĩ kuga atĩa mũtungatĩri uga atĩrĩrĩ mambaga kĩgongona kĩao we ngoro-inĩ yaku nĩ ũnyitanagĩra na ũhoi wa mĩhianano tondũ ũhoi wa mĩhianano rĩ to kũhoya Ngai ng'eni na gwĩkĩra ngũrwe irima nĩ gũkira ũguo wĩciria atĩrĩrĩ ũrĩa ano kanywe nĩ ciringi ĩrĩa ũthũkũmaga gũkũ gwa Kameme TV ũngĩgakira wĩcirie nĩwe kũheaga irio Ngai nĩ agagũ prove wrong tondũ ũma na kĩhoto nĩ atĩ akorwo rĩhagwo ciringi cigana ũrĩa ũrĩhagwo ticio cikohũthĩraga. Ngai nĩ acemanagia nawe ũgĩthiĩ na njĩra na agakũrathima na kĩndũ kĩgeni no tũcemanie nawe ngũgũrĩre ranji icio ti mbia ciaku kũrongoria maandĩko Ngai moigaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ nake hotora ehoke hinya wake. Koguo rĩ to kũinamĩrĩra ngũrwe ona ta magongona macio mararutwo nĩ China ngoro yaku kũrĩa kũriku ũgitĩri waku umaga kũ angĩkorwo reciria njamũ ĩno tũrethamba nayo ndeto na maũndũ marĩa mangĩ atĩ nĩ ũgitĩri waku ũcio nĩ ũhoi wa mĩhianano na angĩkorwo reciria mask nĩyo gũkũgitĩra ũcio nĩ ũhoi wa mĩhianano rongoria Ngai wa ma. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũthũkũmi ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria twambagĩrĩria na mahoya na tuhoithirio ni mundu witagwo Komu shabiki witu kuma mwena wa Mombasa. Aria ni ajiririe ni kuga kana gake karamuria atiriri andu kwina bururi ungi andu makua meguthii kwina tondu kanitha ni kuhingwo Ngai ni ekurakara ni maundu mauma makiha muno kana kau karoragia na ciana nyingi ni irorio ciuria cikwirwo atia cigucokeria atia. Namba ya mbere ni atiriri Bibilia ni twathoma maandĩko riu na ithuĩ na nĩ macokia kĩũria kĩu atĩ ikarai o kahinda kanini kwa icoritwo kahinda kanini harĩ maũndũ marĩa twĩkaga rĩ ti thĩna mũnene. Ningĩ rĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ tarũĩ tũtikĩrĩ gũkũ ũguo ona ti kanitha ũragirio gũthio no nĩ mũthiĩ kanitha mwĩna maũndũ mau ma kwĩgitĩra mũmenye nĩ mwĩgitĩrĩte tondũ na Sunday andũ no magĩthire kanitha ona mbere yo ona rĩrĩa kuma mũrimũ ũyũ rĩrĩa watonyire na andũ aya na matirĩ kũndũ guothe andũ aya na me kũndũ kũmwe kĩrĩa rĩu tũreka nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwĩmenyera tondũ ignorance is not a defense kĩu nĩ kĩo ũhoro ũrĩa wa ma. No njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ ciana icio nĩ imenyithio ati nĩ kũrĩ Ngai rĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyithia nginya ciana atĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno itoĩ kwĩ Ngai kũrĩ andũ aingĩ mũno matarutĩte ciana ciao. Ũngĩthoma wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa nĩ ngũkwĩhoya tũthome ibuku rĩa kĩ rĩa Thaburi 78 uhoro nĩ hingo kinyĩte nĩ hingo kinyĩte nĩ mũthaka ũkenagĩrĩra gũkũ mũno kũrĩ ũratarĩria andũ 78 thaburi gatagati gatagati ka Biblia one hau thiĩ 78 ndĩrenda tũthome mũhari wa 5 na tũigue maandĩko ũrĩa maroiga 78 rauga nĩ gũkorwo nĩ ũira ahandire harĩ mbarĩ ya Jakubu akiruta kĩrĩra thĩinĩ wa Isiraeli nĩ gwatha athire maithe maitũ ati thaburi kĩ 78 okay nĩ gwatha athire maithe maitũ atĩ maũndũ macio mamenyithio ciana ciao nĩguo rũciaro rũrĩa rwĩ thutha rũmamenye ona ciana iria irĩ ciaragwo
nacio ciarahuke kwira ciana ciacio nigetha itue ngai mwihoko wacio kau niko kiugo nigetha itue ngai mwihoko wacio na imenye gukanariganirwo ni mawiko ma Murungu tiga okoromia irumagie mathani make nyita kiugo kiu wega na ndugatige uguo horo uyu urekika nigetha ruriri ruria rwiho rumenyithie ru rwi hau thutha na ruo rwi thutha rukamenyithia ruriri ru rungi kwi hingo guokite murimu wetagwo corona na tutiathire kanitha kwi hingo gwekire ate tukiingatwo mathukuru kwi hingo guokire murimu tukirwo twithambage moko kwi hingo guokire murimu ucio umite gukerwo ni ngai watumite murimu ucio kinyanire uguo ni makamenya ngai ungininana na ngai ungiuragana na ngai ungika maundu macio riu ruru ciaro ruru ruramenyithio na njira no tondu kwirwo ciaro rutoi ngai tane tucoke haria thiini wa gucokerithia mathani 4 tondu riu thina wakwa riu ni kamuhari na thengio ngai ni kuhe kahinja gaka njarie ciugo ici gucokerithia mathani 4 kuma kamuhari ka mbere ri ni nguthomaga keri no thame kuma ka mbere tondu ndikiri mugirie atiriri ri inyue Aisiraeli aya riu ni taheria Israeli wandika Kenya Kenya aya tathikiriria muigwe irira cia watho wa kurumirwo ona matwiro ma cira maria ngumuruta mu marumagirire nigetha muture muoyo oguo tungiaga kurumirira gukwene tugwika atia tugukua hena condition uguo niguo horo ria wi wa ma tungiaga kumenyithia ciana ici ri no igakua tungiaga kumenyithia ruriri rwa rwi hona ru rungiri no magakinyirira hindi magakua no nigetha guturwo muoyo ri twiki oguo tumamenyithie kauga atiriri na mukahota guthie mutonye bururi uria muheagwo ni Jehova Ngai wa maithe manyu mwigwatiro twike wanyu uhoro uria ndimwathite mutikana wongerere kana munyihanyihie nigetha muture mumenyereire mathani ma Jehova Ngai wanyu maria ngumwatha uguo watho uria wandikirwo kuma kiambiria ndukanongererwo kana ndukanekete ndukananyihio uguo maundu ma marekeka nigetha watho wa Ngai uhinge na ukinyirwo tondu kiria gwikite ni andu ni mariganirwo ni Ngai magitonya biacara-ini magitonya maundu-ini maria mangi andu me kanitha ni undu uria umakitie muno ni ati ni urahunjia no tondu aretwo ni Biblia arathoma kumbe ni message arandika kanitha-ini ni gucati aracati ona andu angiri taru reke ngwire ona Biblia cia thimu tinjega no ko cia thario niguo wega tondu mundu uyu thimu-ini haha angicoka message ingira iraviure akwamba gutheka wicire ni kiugo kia mwagirira na kiugo kia muka wega no ni kwandikirwo maundu maria matari ma Ngai uguo ni kwandikitwo nigetha maudani ma marumirwo Biblia kauga atiriri nigetha tuigue ciugo ici ura irauga atiriri maithe manyu ni meyoneire maundu maria ekire andu aria mari bari poeru na onu muthi twina maithe maitu maria marona tondu nithio turona ni gukorwo andu othe aria marumireire bari poeru Jehova Ngai wanyu ni amaninire akimeheria thiine wanyu aria marumireire bari poeru ni moragirwo ni Jehova Ngai niwe wa moragire akimeheria thiine witu ona riu muthenya wa umuthi Jehova ni aroragana tondu Ngai ura wari ku kiambiriria nowe wikuo muthi na nowe ugatura ciugaga kiugaga he is today he is yesterday today and forever no Ngai uria ngirikireria njugi atiriri nigetha onengere destiny iriga atiriri no inyue no riri inyue aria mugwatanitie na Jehova Ngai inyuothe muri muoyo o mundu ona umuthi atiriri ni ndimurutite irira cia watho wa kurumirirwo ona matwiro ma cira otaria Jehova Ngai wanyu athanaga niguo mumekage mwi bururi ucio mugathie mwigwatire twika wanyu tondu ucio wimenyererei ona mumekage nigukorwo maundu macio nimo marionanagia uge wanyu uhoro-ini wanyu wa uria mumenyete maundu mukionagwo ni nduriri iria iguaga uhoro wothe wa irira cia watho wa kurumirirwo ni kuri nduriri irenda kuonio tareke ngwire na ni ngugite kuma riria murimu uyu wambiririe gutire mundu muiru uri wa koma na ni gukwite andu 6,000 ngwiciria okorwo makiria ona makiria reke tuciita 10 no gutire mundu muiru ukuite tondu kamuhari gaka keho riu andu aya makienda kuria niki kiragiria andu aya makue ri makakora ni Ngai magakora mwene muoyo no magitirite magakora mundu uria mwene muoyo uria maiguite watho wake ri ni uragiria makue ona aria marwara taru he mundu mwenderonire kuma Githumo wi thibitari kuria Wuhan no thibitari no aria ange mari na gutiro tigarite chojo ona aratuika riu out of danger riu ni mwega ya aratariria no kauga rekera ndi muru ni arahona no ni wega kwigitira na niguo arauga kwigitira ni twigitire tondu kwigitira kira ignorance defense no kiria kihone atiriri kwina Ngai witu uri tumenyagirira nigetha mandiko mahinga maria mandikitwo thaburi 91 uria toraga uhitho-ini Ngai uria wi iguru magaikuruka makugona ndukanyitwo ni mirimu iria yukaga utuku ona mirimu ya mimituko ona mathina maria
mokaga ona riera rira igathuka mutikahutio ni rutonga na ngiri imwe ni marigwa mwena uyu na Juri atiriri nigetha uthie na mbere na gutariria atongoria itu magirire kumenya ki last Monday ni ndathikiriria atongoria itu na ukigwa mundu akiuga ati corona ni na ya stop rege ukarigwa atiri ni oe Ngai na ni oe niki arauga out of ignorance atongoria itu magirire kumenya ki undu wa mbere ni kumagirire kumenya ati to kwihokerwo mihuko na economy ya bururi mehokeirwo nginya mioyo ya umuthi ruciaro ruru na rwira goka na rungi rugoka na ni korete nginya kwina aini maraina na mundu ta muigai wa njagera makaina makauga atiriri ciana citu ni igaturia ciuria tugacira atia uguo atongoria tumagirire kwamba kumenya atiriri muturire wa andu wi moko-ini mao umuthi uyu mutungate tagwate ti mutungatiri muthamaki wa bururi uguo etete mahoya arugamirira bururi wothe na Ngai amurathime muno ani ndimwendete muno muthuri ucio mutongoria wa bururi His Excellency the President tondu uguo atengeraga kugwa mbere ya Ngai undu ucio wikatu ni urugamagia kinguki kia Ngai tondu hindi ria Daudi ekirirwo roho wa gutara andu ibire iga atiriri Ngai agikira Daudi roho wa gutara andu na ni amenyaga ni kumucogotha tondu nendaga kuhura Israeli Daudi agithia agitara andu agikorwo ni Nathani munabii akimuria ni giko kiriko kiweka cagura maundu matatu utengere thu ciaku maita thiko ithatu hore bururi uyu na murimo na maheo ngaragu ya miaka itatu kana we orire thu ciake thiko ithatu akiuga kabango moko-ini ma Ngai tondu ni arithana na iguaga uguo niguo bururi witu wikite kuria murimo uyu wambire tutigwete metanite mahoya as a national prayers koguo kwenda kuga atiriri undu ucio atongoria itu mareka ni kugie na atongoria itu ni mabe mamenye undu umwe to kuhingura kanua na kwaria ni wega guthimaga kiria uroiga na ukamenyaga waikia mugambo andu maguthikiririe gukira mangithikiririe mundu uria ungi wothe tondu kiria rauga kihana gatari kio gia hana direction ya bururi uguo ni wega kurora kigo kiria marauga he undu ngwendaga kuga na nikio ndoya kirikaniro giki guoya ni iherithia na hindi ria yothe wagia na guoya ucio ni ugutumagira kiu ureciria muno gigukore na ni mandiko maugaga thiini wa ibuku ya Ayubu 3:25 ati maundu maria ndetigirite muno nimo mangorete koguo maundu maria witigagira ni magukoraga Ayubu amenyerete gwitigagira kinguki ari muruti magongona muno o ciana ciake cicamania kuria thutha ucio agathia na horohio akarutira Ngai igongona ndarutaga igongona ni kwenda Ngai ari mwega na Ngai ni amurutire wira no igongona riragwo specifically arutaga nigetha gutikahitie gukorwo hihi ciana ciake ni irakaritie Ngai ni matamajita ti corona ciana ciake tigakone ciikitete irakaritie Ngai uguo ni guoya wa iherithia watumaga na guoya wa matigakue ucio niguo wamukorire kwenda kuga atiri we mwiroreri wa Kameme tiga gwitigira eka maundu macio turauga witigire Jehova Ngai waku aikoni wana inamirira Ngai ngeni uwe kana to ihera mehia macio withambe wega moko maku wigitire wihingire nyumba toguo mandiko Ngai marauga ikara uria kwagiriire ucoke ogie na witikio tondu guoya ni opposite ya witikio ira mutungatiri bitu arahunjagia Facebook live etagwo Pastor Jimmy Macharia kuma Harvest Family Church na arauga atiriri opposite ya guoya ni witikio na guoya ni wa ngoma kindu giothe kirehaga guoyo hio ni gia shaitani Ngai ndarehaga guoya uria Ngai ekite na uria ni njitikitie ri Ngai akwendithagia wendi wake na hindi ciothe ugika wendi wake Ngai ti nyamu taine baba na baba wothe endaga ciana ciake cikare wega uguo na tha ici ri ndaracuthiriria uria kuraga na makiria ara andu erirĩirie mwirire erirĩirie twirire erirĩirie tumucokerere na moko make maikaraga uguo uria Jesu ambirwo mutharabaini aigite moko uguo niguo moko ma baba Ngai maikaraga maharĩrĩirie mundu wothe gutengera aingire mathagu-ini make uguo tutige guoya atongoria bururi wa Kenya ndira kwariria atongoria eri njaririe mabicobu na njaririe atongoria a political niguo politically njuge atiriri ihinda riri ndanona kwagia kinguki kia bururi ri mugomanaga inyuothe mugetana mukauga muraria na mugambo umwe na ni nyonaga mukiaria na mugambo umwe aria ina mugambo umwe tha ici mwiri andu othe merire na mwambirire na inyui tondu ndungihota kwira andu manyue mai na we nduramanyua nigetha thina uyu wothe uikuruke angikorwo president ni ikurukanete kira guturia maru no nyende mamenye wega ati ndiria muthamaki wa bururi mena deputy wake mehitithirio mwaka wa 2013 maguire mako-ini ma Ngai makiruturia maru mbere-ini ya aria matangiaturiirio maru kwanja undu ucio gutuikaga gutiri gwekwo thi ng'ima no mainameire Ngai wao 2013 nginya 2017 onoko ni kwari na mathina ti maingi ta maria twina mo muthi tondu mainamirire Ngai
ndimwire mungiinamirira Ngai na tunyitane as one accord tuinamirire mbere-ini ya Ngai maundu mega no moneke bururi wa Kenya economy no irugame maundu macio mothe muratatara mangikorwo me mega tondu tinyu mutumaga maundu magirire ni Ngai utumaga maundu magirire very true njaririe mabishop na njaririe andu aria nene ndimwire this is our high time gutwara injiri nginya mabururi ma nanja ungithie na Biblia ngiri imwe China tha ici wona korena yathira ndiguthii tha ici ndukage kunyitwo niguo wona yathira ukahunjia Ngai na ukahonoka andu milioni cia andu ri ni ihinda ria akoli ya Ngai na njugi atiriri thiini wa ibuku ria Nahum ni rirauga ithatu mwari wa 17 rirauga bururi umwe wi thiini wa kianda wa Kushi ni Ethiopia ni gukoima githima kiu kirirwo ni gikoima etagwo revival. This is the high time for Kenyans na bururi ucio ni uyu mere niguo uyu Kenya ni uyu kurungura na nikio grathamande tumatire haya twira ihau wega ati bururi ni uriku uyu niguo wi kianda wa Kushi Kenya ni wi kianda wa Kushi ndemandiko moigite ati aku hau wi ndukireka tuthome tu tondu thina watu mihari tutu nda kuigwa kuria Kenya rahutio nigetha tuigue kuria tukwagagirira muno makiri nigetha Ngai agituririkane tuga mutungatiri githia na mbere na gutwethera kiugo kia umuthinga kuririkania Ngai ni atwendete muno makiria na ngakuririkania uria President Uhuru Muigai wa Kenya atarauga andu mahoere bururi andu mathie na mbere na kwirira na andu mathie na mbere na gwiciria uhoro uria metanirio na Ngai tondu tha ici ti thibitari ona aria mathiaga nja wa bururi ni marakorwo makimenya matingithie kundu turorete Ngai ithuothe no kahinda gako guthoma atia ni uru muno angikorwo nduguthoma ona kamuhari ni aragwita nigetha mukuhiririe muno makiria na ni atwendete muno tugacokeria Ngai ngatho na ti out of arrogance ndirauga uguo ni tondu ni tumenyete Jesu ti muthungu Jesu ti mundu muiru Jesu ni witu ithuothe turamuririra ithuothe abururi na kundu guothe makaririra Ngai na magatengerera Ngai. Good morning tuthie na mbere na kwigitira andu aria magurire ndeto ciothe andu aria magurire tissue ciothe shame on you no gaire jirani yaku tondu ndari ku ni kwiyenda na Ngai ndendaga mundu wiyendete wagura ciothe mucoke mucemanie na jirani yaku atarire gugucoka gwikwa atia thiu mugaire agikorwo jirani yaku ndari na sanitizer agikorwo jirani yaku ndari na tissue agikorwo jirani yaku ndari na thabuni murie nigetha mugaire tondu ni wakigurire ciothe no umenye tissue icio watengereire ni Ngai ya muhianano uratengerera wiciritie ni ukwigitira tutirerwo tutikage kwigitira no ni wega gwiciria mundu uri ungi ahana atia muno makiria o tugithie na mbere na kumenya uria Biblia irauga tondu mwisho tha ici ti maundu ma science ti maundu make andu aria othe nginya aria matetikitie kwi Ngai nginya aria mauga kwi Ngai ni muramenya gutiri mundu ungi urarorwo tiga Ngai tondu gutiri na maundu mangi marakionekana mutungati ni wakinya hau Sevania ni 3 mweri wa 10 uroika kuma ona kuria bare iria ingi ya njui cia Kushi ni Ethiopia bare iyo ingi ya njui cia Kushi ni Kenya andu akwa aria mathaithaga o akiruka kia andu aria mahurunjukiire ri ni mandehere indo ciakwa cia magongona muthenya ucio ndigaconorwo ni ciiko ciaku ciothe iria waneka o icio cia kunjukirira ukagara watho wakwa ni gukorwo hindi iyo ni ngakuhereria andu aria mekanagira mwikiriro waku mehere thiini waku na endu gacoka kwigatha kirima-ini giakwa kiamure onari haya ungikuruka hau kiandari ni ugukora ati nikuo uhoro wa Ngai ukoima nikuo kwena offspring ya githima kia Ngai thiini wa bururi uyu riu githima-ini giki kirerwo ri ni ihinda riakio ni ikinyu muthenya wa umuthi nigetha tuhote kuhunjia injiri na reke inde mwire akorwo kwina ndu riu mangithikiririo ni aria mangiaria uhoro wa Ngai tondu tha ici andu othe maramenya gutiri undu ungi kwanja riria makora America ati ni kurirera rira na niyo twihokaga riria makora ati mabururi ta China aria matuhe barabara ati ni kurira mararira ni undu wa Ngai aria twakora mabururi maria mangi thiini wa Africa othe mararira ni undu wa Ngai riu Ngai uyu ni munene makiria kiugo kia mwisho ni kurikia twarikia mathaa maitu ni mathira Grace Destiny ni ngwenda kuga atiriri mandiko ma Ngai maugaga atiriri kuma mithingi ya thi tanombo Ngai ni matuko maku matuko ni manyiha ni ndu wa maundu maigana ona cio niguo kurikiriria gwakwa mandiko maugaga atiriri tia thoguo na nyuko matuko maku maingihe uguo ungiga kumutea the opposite will happen uguo mundu wothe thoguo na nyuko ari to acio ika ciara maguciarite tu authority mundu wothe wina wathani iguru riaku na nyanjiririe kuga atiriri mabũrũri maitu mothe ri ni tugubatara gutea athani aitu ni turi gathina
muthuri mutigaire arohuruka uhoro amame kwega kuraga munene wa bururi his excellency Moi aikeirio mahiga akiumagara akehera State House kiu ni kirumitwo yetheire umuthi uyu muthamaki wothe tucaguraga ithwe muthamaki tukanjia kumuruma tukacagura uria ungi tukanjia kumuhura ni tugubatara kwirira na twanjie gutia athani aitu tondu kwiragwo utongoria umaga iguru kwa Ngai ndumaga kwenda-ini kwa andu aikoni mwene Ngai uheanaga muthamaki reke itumte muthamaki witu na thamaki ara tukuheo ni Ngai ithu tuyehererie kiru Grace Destiny thini wa Facebook ni Grace Destiny Life Skills namba yakwa ya thimu 0724 537 530 0724 537 530 nyandikira message ndaga kuoya thimu tondu muhura murigana rimwe andika message na ugucokia haya muthukumi ndenda kurekia na ibuku ritagwo thaburi 66 kamuhariga 5 na 6 na ndirenda kwariria Kenyans makiria muno atwaragia ruga na twinayo ukai muone mawiko ma Ngai maundu maria ekaga ciana cia kirindi ni magitigirithanio kinene iria riria inene we ni ari guurire ni ari garurire uria ri aterie rigituika thiniaru ruwina ruo kiri ruwina ruo kirindi giki ruringana maguru kugu kumen kumu maguru kumukenera tugikimukenera muno Ngai uyu turaria uhoro wake na Paul ndio kwaria gikuyu kiega rimwe thaburi ni ritoga juge ati Ngai witu ni munene muno na ndemwareria kirindi giathi ukai muone Ngai munene ukai muone uria Ngai ekaga ukai muthikiririe Ngai ukai muigue Ngai wona kanya ga guthike gongona ini thie ikarathi ho tondu mandiko moigite ate guikara mbere-ini ya Ngai muthenya umwe ni kuri kwega gukira mithenya ngiri ugika maundu maria mangi na tondu Daudi ni augire ni njitikirio njikare mbere-ini ya Ngai itikira ukai tuikare gwake o njaine ciake ona kaba tuturi hingo-ini ciake gukira twike maundu maria mangi ukai tuigue Ngai uria aroiga etagwo Bishop George Warui makanitha ni Joy Celebration Churches of Kenya namba yakwa ya thimu ni kifugu 727 kenda 7 kifugu kenda 8 0727970098 Thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ngaririkana ati ni ngukwirite ni ngukorwo ngineana mbeca baribari ngiri 5 na riu ni nyonete muhotani tagwo Benjamin na kiri thiini wa thimu-ini nigetha tukorwo tukimunengereria mbeca icio ndakwirire arathimaga arienda ona kwina huhukanio we Benjamin hello kuhana atia mwana witu amaka gutie na oru angeci witu ona gugithiaga uguo congratulations bwana asifiwe sana ni ukunengererio ciringi ngiri 5 ni League Bet amen uthie na mbere na gukorwo ugithaka League Bet na nigetha ukorwo kigwatira 1.5 million arathimaga uria kwenda amen wangeci thank you sana nimefurahi sana na Mungu awabariki amen asante sana na ukage njoro we niguka okay. Thank you haya ni muhotani wa muthinga kuririkania turathi na mbere na guthaka League Bet ukuingira thiini wa M-Pesa Pay Bill wandike namba 299690 arafu wandike account name Kameme na nigetha utume ndumiriri nguhi yuke wina mweke wa kwihotanira 1.5 million o muthenya na ni ugukorwo ukiheo bet ingi hatari marihi angikorwo ni uguthaka wambiririe guthaka umuthi ukuheo bet ingi hatari marihi koguo ugukorwo wina chance ya gukorwo ukihotanira 3 million kwina bonus 50,000 na 20,000 o rio rathaka maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotana irongerereka nguririkanie Ngai ni atwendete muno na thutha wa mahujio mau mothe nguririkania ati ndireroragira Al Jazeera na ndirona Minister wa Finance wa Korea akigaya mbeca iria cigitwo keheri-ini akiuga andu a biacara nini ni mekurihirwo rates ni megukorwo makirihirwo nginya mwaka mugima andu aria matari insured ni megukorwo insured ni undu ni mari mibango ithuĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta aratuhoya nama tukorwo tukihurana na ndamathia ya ungumania ni turege Finance Minister witu ni eja ni undu wa gukorwo na allegation cia kuiya mbeca cia Kimwarel sijui mbeca ciaku ndiu ni mbeca iriku iria ndaga kungumanio ni anga ni echesa na ithuĩ haha no kuhura githuri na mundu uria ungiteithika ni mbeca icio no Wanjikuyu wi haha thi ni mbeca icio iraiyo mbeca iria cingeigwo keheri-ini mundu akoya akeyoera ni tuguthoma ni tukwigitira ni tugwitigira Ngai no ni tukwenda tugie na kiongo gia gwiciria haria twerekeire ta bururi na Ngai ndendaga irimu thengiu muno ni kunyitanira na ithuĩ ndugathie haraya ni tugucokereria na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa gukorwo